Thutha wa Mutongoria wa bururi kwamura munini wake Rigathi wa Gachagua gutongoria mogaruruku sekta-ini ya kahua, wira uria akoretwo akirutanĩria na kĩo nĩguo kuona atĩ arĩmi a kahua na arĩa makoretwo makinegena nĩ wagi wa umithio wa ũrĩmi wao igomano itiganĩte igĩtabanio bũrũri-inĩ nĩguo gwethera ũrĩmi ũyũ kĩhonia. Munini wa Mutongoria wa bururi Rigathi wa Gachagua mũthĩ nĩ agĩte na gĩikaro na anyiti itemi sekta-ini ĩno magitongorio nĩ Minister wa biacara nini Simon Chelugui nĩguo kwarĩrĩria mĩhang'o ya nyongerera ya bonathi kuri arĩmi a kahua. We as an administration are adamant that these reforms must succeed and they must go on. I am happy that you have come up with a formula of how now we can intervene in the market. Rigathi nĩaugĩte atĩ thirikari ya Kenya Kwanza ĩrĩ na ũma atĩ mogarũrũku maya kahũa-inĩ nĩ magũkinyanĩra na nĩkĩo ta thirikari mahĩtũkirie kĩgĩna kĩa birioni 4 kũrũgamĩrĩra ũkinyanĩria wa mogarũrũku maya na makĩria kuona atĩ ona arĩmi nĩ marĩrĩra baita ĩrĩa yumanaga na wendia wa kahũa gaka thoko-inĩ. Sisi hatuna shida na mtu yeyote. Ile shida yetu ni hii kitu wawachilie kidogo kwa wakulima. Hiyo tu. If they can agree, we have no interest in destabilizing existing institutions. We don't have an interest. They have invested here. If they can agree to share the profit with the farmers, we don't have a problem. But if they disagree, we must do it ourselves. I want to assure you, good people, we are determined. Yeah? And we are not letting go. And I can tell you, these things are going to change. The President and I convinced Cabinet to set aside 4 billion shillings to enhance the cherry fund so that we can intervene in this period for the farmer. Munini wa Mutongoria wa bururi Rigathi wa Gachagua nĩaugĩte atĩ marĩ na wĩtĩkio atĩ nĩ magũtorania mbara ĩno na gũtigĩrĩra atĩ ũrĩmi ũyũ nĩ wacokereria ta ũrĩa warĩ mĩaka-inĩ ya kabere, akiuga kĩrĩa kĩarĩire sekta ĩno nĩ kũingĩra kwa anyiti itemi kĩũmbe arĩa mokire kũhinyĩrĩria mũrĩmi na njĩra nene. Rigathi nĩorĩtie arĩmi gũkorwo na wetereri kuona ũhotani ũrĩ hakuhĩ kũmakinyĩra na mĩhuko yao ĩritũhe. This thing we must win because it used to work then. And nothing has changed. The farmers are the same, the soils are the same, the environment is the same. It's only when we liberalized, the private people came and then they should change the farmer. What I want viongozi muambie wakulima watulie tu kidogo. Unajua hakuna kizuri tapatikana rahisi. Na hii vita pia ni kali. Unajua watu wamekula watu 30 years watoa hiyo kitu kwa mdomo watakuuma. It's not easy, but we are determined and we are up to it. Geri Fotra Keheo TV Jetago Joyce Wajiko wa Mwagi.